Harambe! Kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũnini wa mutongoria wa bũrũri ndagitari William Ruto ambire hema yake ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ akiuha mũingĩ wa matũra ngũrani marĩ Muru na Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwena wa Rironi na kwambĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Thogoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ kuo Ruto etambũrũkĩirie kũrĩ mũingĩ akĩgweta Raila Odinga ta mũndũ ũratindĩkwo nĩ thirikari, kũrĩa oririe mũingĩ wa Mount Kenya ndũkanetĩkĩre kũiga kura cio ũgwati-inĩ gwa kũmũthura. Kuna vile tunaweza kufanya mambo ya experiment na project ya kitendawili. Sisi hatuwezi. Huyo bwana kitendawili na project yake tumepata hasara kubwa. Kuna yule mtu ambaye anasukumwa na serikali na wadosi ndio alinde mali ya wachache. Na kuna yule mwingine tunataka asaidie wananchi wa kawaida pia wao wapate. Na msidanganywe, Azimio ni ODM na ODM ni Azimio. Na nyoka hata mpake rangi gani, nyoka ni Ukinyiria muthia-inĩ wa mwaka mũhetũku gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kĩarĩ na ikia kura milioni 5.9 na mbere etanyĩtwo kwambatĩra wĩyandĩkithia-inĩ wa ikia kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ruto akĩũria mũingĩ wa gũkũ ukeyumiria kwa wĩingĩ hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire kũmunyita mbaru nĩguo akahotana na gĩcunjĩ kĩa 70% ya kura ciothe iria igaikio bũrũri-inĩ. Tunataka tumalize hii uchaguzi round 1 ndio mzee wa kitendawili asituletee fujo, asijiapishe, asitupangie maandamano. 70+1 ndio itafanya yeye afunge virago na aende nyumbani apumzike. Pia mtu ya kitendawili jana alikuwa pale Murang'a. Akija Murang'a hapana lete watu kutoka Kibera. Simuliona basi imeharibika pale Keno. Sisi tukiwa watu wa hapa Limuru na Kiambu tuliwaonyesha hapa kwetu Kiambaya kwamba tuko nyuma ya UDA. Ihinda-inĩ rĩu Ruto na arũmĩrĩri ake nĩ mũrĩtie Raila Odinga eyumirie kĩng'ang'a-inĩ na nĩrĩrĩ nĩagetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene angĩkahotwo. Kama mtu ni tapeli wa kisiasa maarufu mpaka sheria inatengenezwa kumzuia asitapeli viongozi. Vijana kweli na Wakenya watapona utapeli ya hiyo mtu? Ruto auhĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũcoka kuo gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa gĩatũmire mahĩtanie na mũnene wake ikinya rĩrĩa atongoria mwa gĩcigo kĩa Mount Kenya manyũrũrĩtie na njĩra nene. I respect the president of Kenya. Yeye ni kiongozi wetu. Lakini ile hatutakubali Raila Odinga kumrithi Uhuru Kenyatta. Na Wakenya wote tumesema muradi wetu na project yetu na rais wetu ni yule anaelewa shida zetu na anaitwa William Ruto. Kĩhĩtahĩtano gĩa kwerera harĩa mũtongoria wa bũrũri agatigĩra kĩrahiũha oro mũthenya arĩ thikũ 191 mbere ya gĩthurano gĩkĩ. Harambe!